Thank you nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu DailyExpress kũrĩa tũmemerekagia ndeto ta ũrĩa cia kũnũka, ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ subscribe. Ndeto nĩ ciumĩrĩtie, ndeto iria citigĩte andũ na Kenya me very happy na gĩkeno kĩingĩ, amwe magĩtigwo na mixed reaction thutha wa mũmemerekia wĩ gatũ na nowe chairman wa bodi ya Kenya Film Classification Board KFCB Njogu wa Njoroge kuonania mwendo wake kana mũtumia wake ũngĩ mĩeri mĩnini tu thutha wake gũtigana na ũrĩa warĩ mũtumia wake na no cerebu ũĩkaine ta Lincoln ũrĩa wĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na torio kĩũĩ eria nĩ makorirwo magĩseparate late last year thutha wa kĩũndũ kĩa magigi kũhanĩka harĩa mbica cia njaga cia mũini ũyũ cianyagirio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ndeto ingĩ cia magigi ciĩgiĩ Lincoln ikĩanĩkwo na gũcabithio nĩ nenda cia mohoro gũkũ social media, ũhoro ũrĩa Njogu wa Njoroge ahũkuire na ũritũ mũnene ona thengia wa mũini ũyũ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũhoerwo na kwehera mehia make. Njogu wa Njoroge nĩonekanire kwĩyeherania na gĩcabithio gĩkĩ kĩa ndeto ici harĩa kĩhiko kĩao gĩatuĩkire gĩa kũharagana na erĩ aya magĩtuĩka a kũgayũkana na arĩ mĩeri kĩndũ ĩrĩ thutha wa Njogu wa Njoroge kumbũra rĩu nĩacokete thoko na kwamũkĩrwo na njĩra nene. Rĩu nĩaumĩrĩtie na kuonania mũhiki ũyũ ũrĩa ũrona haha manyitanĩte, mũhiki ũrĩa ũhohetie ngoro ya Njogu wa Njoroge na wendo marirũ. Njogu akĩmũndedicatĩra ciugo horeru, ciugo cia wendo akiuga yeah, when I look into your eyes all I see is paradise, give me your waist right now, I need the taste of your sweet fine wine, me I wanna look into your eyes. Agĩthiĩ na mbere na kuga girl you are my African queen, haha harĩa augĩte my na gwĩkĩra love emojis. Akenya magĩtigwo makenete mũno nĩ ndeto ici na iria ciũmbũranĩtio nĩ mũhũthĩri ũmwe wa mũtambo wa Facebook ũrĩa ũĩkaine ta Gĩcomi, harĩa arekereirie mbica ici na kuga he who finds a wife finds a good thing, congratulations elephant, she's gorgeous, good morning world. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgucĩrĩirie namba nene ya ahũthĩri a rũrenda rũrũ rwa Facebook na kũrĩa mũtambo wa TikTok. Ũyũ wa mbere kuga mtaoa sana mpaka mjue first wife is the real deal, the Bible calls her the wife of your youth, kumbe ndio sababu Lincoln is overposting. Akĩrĩkia na emoji cia gũtheka, ũyũ akiuga mũthuri ũyũ akũhikania maita maingĩ nginya rĩrĩa akamenya first wife wake wa mbere kana mũtumia wake wa mbere nĩwe warĩ mwendo wake original Susan Kĩhara Mũratha. Onake akiuga kamere gaitũ rĩ Ngai, yani Njogu hana roho ya kusamehea. Na thutha wa Lincoln gũikĩrio mĩario nĩ andũ igũrũ rĩgiĩ ndeto icio, nake nĩaumĩrĩtie na kuga mwana witũ nĩ kũrĩ Ngai wa arĩa matarĩ hinya, Ngai ũcio aratuĩka Ngai waku, tinda thayũ. Shabiki ũyũ wake akĩmũcokeria na kũmwĩra Lincoln kaĩ gũthiaga atĩa, laughing emojis, yani elephant chooses peace ti ũhoro, harĩa tuonete Njogu wa Njoroge ndarĩ ũndũ augĩte ona kana kũrekereria updates njerũ ĩgiĩ ndeto ici iria ciakanĩtie debate nene gũkũ nenda-inĩ na kũhĩtũkĩra mũtambo wake official social media pages cia Njogu wa Njoroge. Akirĩte oro ũguo tũkĩhoka nĩagũtheria ndeto ici.